Ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ, na tũkiuma riboti-inĩ ya nduthi tũgũkorwo tũkĩingĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Taũkĩrwo, ĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora riboti ĩrĩa ĩrarekereirio ya ũkũria nĩ rũhonge rwa ndari rwa KNBS gũkũ bũrũri-inĩ, nĩgetha tũkĩrore bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, riboti ya mwaka wa 2026. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa riboti ĩno marĩa magĩcangĩire nĩgetha riboti ĩno ĩgĩkinyanĩre kũrekererio. Rĩrĩa riboti ĩno ĩratanywo kũrekererio, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makoragwo makĩrorwo, na tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matano marĩa matũmĩte riboti ĩno ĩkinyanĩre. Wa mbere, nĩ tũroraga ũtonga wa thĩ ng'ima, nĩguo tũgĩtaga international scene, ũrĩa thĩ ng'ima ĩkoretwo ĩgĩka. Oho nĩ tũroraga ũtonga wa gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩguo tugaga nĩ domestic, maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Na oho tũrĩ na ũkũria wa matũra kana social scene, maũndũ ta ũrigiti, maũndũ megiĩ ũgima na ũhoro wa gĩthomo nĩmo marakĩingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩa ũkũria wa matũra. Tũrĩ na mĩgariũrĩre ya economy, ũrĩa economy ĩkoretwo ĩgĩka, hihi kwambatĩra kana kũgũa gũkĩringana na ũrĩa thoko cia mabũrũri ciragĩka. Na wa gatano, tũkĩrĩ na maũndũ ma mwanya, nĩmo twĩtaga special chapters, na maya nĩ maũndũ magĩgĩmainie na rĩngĩ ũkũria thĩinĩ wa itatĩ cia atumia thĩinĩ wa thĩ, na atumia ũrĩa makoretwo magĩka maũndũ-inĩ matiganĩte rĩrĩa tũrakĩarĩrĩria ũhoro wa special chapters. Tũgĩthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ thĩinĩ wa riboti ĩno, ũtonga ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkũra thĩinĩ wa thĩ tũtanoka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩ ng'ima yanyitanĩra, tũtaũkĩrwo atĩ ĩrakorirwo ĩkĩgĩa na ũtonga wa gĩcunjĩ kĩa 3.3%. Ĩno nĩ thĩ ĩrĩ yothe rĩrĩa tũrakiuga gũkĩrĩ na ũtonga ũrakorirwo ũgĩkũra. Na tũgĩthiĩ na mbere tũrore maũndũ maya marĩa magĩcangĩire thĩinĩ wa ũtonga ũyũ wa bũrũri. Wa mbere, nĩ tũkĩrĩ na ũtonga wa thĩ ng'ima. Nĩ ndagĩkorwo ngĩtarĩria hau mabũrũri marĩa matongoretie rĩrĩa tũrakiuga ũtonga ũyũ nĩ ũgĩthiĩte na mbere, nĩgetha tũgĩkinyĩre nginya bũrũri witũ wa Kenya harĩa ũkĩrĩ. Tũkĩrĩ na bũrũri wa USA America, nĩguo ũratongoririe na gĩkĩro kĩa mbeca cia America trillion 30.6. Ũrarũmĩrĩrwo nĩ bũrũri wa China, naguo bũrũri wa China ũrakĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa dora 19.4. Ici nĩ trillions, mbeca cia bũrũri wa America. Bũrũri wa gatatũ ũrarĩ bũrũri wa Germany, ũrĩa ũrakĩingĩrire namba 3, ũkĩrĩ na tiririoni 5.0 mbeca cia America. Bũrũri wa Brazil naguo ũragĩũka namba 4, ũrĩ na tiririoni 2.5. Na bũrũri wa mũthia harĩ mabũrũri maya matongu matano ũrĩa ũrakĩrĩho nĩ bũrũri wa Russia, ũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 2.3 mbeca cia bũrũri wa Amerika. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ atĩ ũtonga wa thĩ ng'ima rĩrĩa ũrahutio nĩ kũrĩ rĩrĩa tũroka gũkũ Africa na gĩtarũ kĩrĩa twĩtaga Sub-Saharan Africa, tũrore o mabũrũri maigana ũna marĩa marakorirwo makĩhutio nĩgetha tũingĩre bũrũri wa Kenya. Bũrũri ũrĩa ũratongoretie thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa Sub-Saharan Africa nĩ bũrũri wa South Africa, ũrĩa ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa birioni 426 mbeca cia Amerika. Tũkĩrĩ na bũrũri wa Nigeria ũkĩrũmĩrĩra na namba 2, ũkĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa birioni 228. Harĩa tũgũkorwo tũkĩrikĩra nĩ namba 3, na nĩ bũrũri wa Kenya, ũrĩa ũrakorirwo ũkĩingĩra na birioni cia ũkũria 136 bũrũri cia mbeca cia Amerika. Na mũthia, bũrũri wa Ethiopia thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Sub-Saharan Africa ũrakĩrĩ na birioni 109. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ tũkũrora thĩinĩ wa riboti ĩno ya ũkũria maũndũ marĩa riboti ĩno yonanĩtie. Na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mohoro-inĩ maitũ nĩ twakĩona President Ruto agĩkararania na riboti ĩno, no nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wayo. Bũrũri, riboti ĩno ĩrakiuga bũrũri nĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 4.6%, na ũtonga wa bũrũri ũrakĩambatire na ciringi mirioni 17.6. Naho ũkũria nĩ ũraikũrũkire, na haha nĩho president akorwo akĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na gĩcunjĩ kĩa 4.7 ũkĩringithanio na mwaka wa 2024. Na oho thogora wa mũtũrĩre ũgagĩtuĩka onaguo nĩ ũraikũrũka kuma gĩcigo gĩa 4.5 nginyagia gĩcigo gĩa kana gĩcunjĩ kĩa 4.1 mwaka wa 2024. Thogora wa mũtũrĩre nĩho ũrakĩrĩ. Nĩ kũrĩ indo iria itũmĩte thogora ũyũ ũkorwo ũkĩambatĩra kana ũgĩikũrũka, na hihi nĩ tũkũrora indo ta ithano iria bũrũri wa Kenya ũrakorirwo ũkĩendia mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũrĩa ũcangĩire gũtũma economy ya bũrũri ũyũ ĩgacĩre. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũrendirie mũno bũrũri wa nanja nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo macani, na macani tũrakorirwo tũkĩendia ma ciringi birioni 187, na oho nĩ tũrakorirwo tũkĩendia mahũa ma ciringi birioni 103.3. Kĩrĩa kĩngĩ tũrendirie mũno nĩ matunda na mboga iria tũrakĩendirie na gĩcunjĩ gĩa ciringi birioni ĩngĩ na ĩngĩ 99.8, na oho tũkĩrĩ na nguo birioni 63, na tũrakĩrĩkĩrĩria na kahũa karĩa gagĩkũragio o gũkũ bũrũri-inĩ karĩa tũrendirie ga ciringi birioni 52.1 mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩ hihi naguo bũrũri rĩrĩa tũrakiuga nĩ ũkũrĩte, nĩkĩ tũrakorirwo tũkĩgũra kuma na nja na hihi kĩracangĩire atĩa? Indo iria tũragũrire kuma na nja makĩria, kĩrĩa kĩratongoretie nĩ maguta ma betũrũ marĩa tũragũrire ma ciringi birioni 511.5, na oho tũrakorwo tũkĩgũra indo cia iganda na macini cia ciringi birioni 389.9. Oho nĩ tũrakorirwo tũkĩgũra maguta ma ciringi birioni 158.8, na twauma hau indo iria ingĩ tũrakĩgũrire kuma bũrũri ma na nja nĩ indo cigwĩtwo cuma na mabati, iria tũrakĩgũrire cia ciringi birioni 132.1. Tũgĩthiĩ na mbere, indo iria ingĩ tũrakorirwo tũkĩgũra kuma mabũrũri ma nja nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kana indo cigwĩtwo ngari iria tũrakorirwo tũkĩgũra cia ciringi birioni 131.6. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ indo iria iracangĩire makĩria harĩ ũtonga wa bũrũri nĩ kĩndũ gĩgũgĩtwo ũrĩmi, ũtegi wa thamaki o hamwe na mĩtitũ, kũrĩa thĩinĩ wa indo ici ithatũ ikũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 23%, na oho ũtonga wa bũrũri ũragĩkũra na ciringi kana gĩcunjĩ kĩa 3.1%. Tũgĩthiĩ na mbere riboti-inĩ ĩyo ĩngĩ, ũkui na kana ũigi wa mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ naguo nĩ ũracangĩire, kũrĩa ũrakũrire na gĩcunjĩ kĩa 30.7, na oho ũtonga ũrambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 11.8. Tũgĩthiĩ na mbere, ũkombithia naguo nĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 6.5%, na oho ũrongerera ũtonga ũrĩa ũracangĩire na gĩcunjĩ kĩa 8.3%. Waki wa nyũmba na makĩria cia thogora wa thĩ naguo nĩ ũrakorirwo ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 3.9%, na oho ũtonga wa bũrũri ũrakĩoneka na gĩcunjĩ kĩa 8.2%. Ũgendi naguo, na nĩ tũkiugaga ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũcangagĩra hanene, ũragĩkorirwo ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 6.2%, na kũrĩa arĩa mokĩte gũcera gũkũ bũrũri-inĩ mararĩ gĩcunjĩ kĩa 48%, arĩa marokĩte wonjoria nĩ gĩcunjĩ kĩa 25%, na oho ehĩtũkĩri arĩa marahĩtũkagĩra bũrũri wa Kenya marakĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 3%. Nĩ tũkũrora ũtonga wa mbeca cia gũtũmwo gũkũ nja kuma nja wa bũrũri ũrĩa ũratuĩka nĩ ũraikũrũkire kũringana na riboti ĩno ya KNBS. Andũ arĩa marĩ bũrũri wa nja magĩtũma mbeca bũrũri-inĩ nĩ iraikũrũkire kuma ciringi birioni 674.1, na ũraikũrũka nginyagia ciringi birioni 61.2 mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mau na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa riboti ĩyo nĩmo magĩcangĩire makĩria riboti-inĩ ĩno ya ũkũria wa bũrũri, na ũgĩtuĩka no tũkĩona ũkĩringithanio na mwaka wa 2024, bũrũri nĩ ũrakorirwo ũgĩikũrũka na gĩcunjĩ kĩa 4.7. Nĩtũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora riboti ici na ingĩ nyingĩ, na riboti ĩno ĩharĩirio kuma mwaka wa 2021 nginyagia mwaka wa 2025. Hihi ngĩhutia kaũndũ kamwe tu ka mũico thĩinĩ wa riboti ĩno ĩrĩa tũrakĩrora ya mwaka ũyũ wa 2026, nĩ atĩ ũtonga wa mbeca, nĩ ndakorwo ndakĩhutia riboti ĩno, nĩ atĩ ngombo, na nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria, cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũragĩkombete ciringi tririoni 5.4. Ici nĩ mbeca iria thirikari ikombete gũkũ bũrũri-inĩ, na oho hihi tũkĩrora ngombo iria bũrũri ũkombete kuma na nja, nĩ ngombo cia nja wa bũrũri, nĩ ciringi tiririoni 6. Hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra itũ na riboti itũ yatahũkĩrwo tũkĩrora riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ rwa KNBS. Na ngĩkũririkanie thĩinĩ wataũkĩrwo njĩkĩrĩte iratũ cia mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki wa Mũcoki. Reke twambe tũikĩrie, nĩ tũragĩcokereria na riboti ingĩ nyingĩ.